Ngai we mwene ri kiria abataraga na nikyo arakaraga tene muno ri abataraga horohio wanyita na riu tha ici ri tha icio ndatindanagira ati uguo muno tondu maundu mothe ni atunengerete so etereire o kamuthenya wa karumbeta nwanyita tondu maundu mothe ni atwirite tene ri ndakoragwo irite maundu macio maundu macio na ona no guthoma mathomaga nwanyita tondu nginengerwo ngari njeru kana yo ngari njeru ni mundu wambirie kumithoma kidogo kidogo nwanyita no riu ri nginya moro weri ni okite guku tukamuonia uru tukamuhura komutande kapio na menya tiriri aria mahuraga Jesu ri na aria mamuhurire misumari ri tondu ni ehia ri ta magamuka hea nao kwa kwa ni uri ehia pio utai na ngia rivathi tondu kwa kai gutire kurara aza ni koya uthire kana kuyuha okoro ni kwehia ehia pio we ehia pio akone guthinga tondu riri aria moragire Jesu ri taito yao metirwo atia oragani wanyita oragani ndiko metirwo kuria kungi njari gugakorwa aici no oragani na hori uhoro uyu na ici kogaga man's best friend nawe safi ni mitambo ini akamemeka ka mwingi nigeto man Simon nina nigeto katatoke homoka. Yes, and I swear you won't sleep. The moment you have those sweatings, okora wona nyamire zita gwokere anga zita gwa gandu ya gandu icio ni cio koragwo ina cio rucini na kuimba maitho na gutunea tondu riu ri na marakara maingi by the way tondu riu ri no ega go save that energy tondu nowadays maundu ni maingi na kira kiratuma andu na matuike triggered gutuika angry ni maundu manini muno by the way no riu ri no ndu maica no nginya magithie na mbere muthuri no nginya uthie na mbere uthio ndungirugama ona tharu tha ici ungingauka no ukatuka tuge hau anyu atiriri ati kiratu kiria gatatiga ri tuko mekisua ni twaingira na ciugo icio ikaigwo ni mwangi wa nyina wa gatoto ale jamani acoke uri atiriri the following day no magirutithania wira na Man Simon na cio ya mande gakorwo mugakona mundu ungi haha na tugitheka yes life has to move on. It has gone. Let me tell even you when you are gone. Gwiraga atiriri kaingi na kaingi aba wirore we aba wiceke we tondu riu ono cio mwina ngeri ndugagire twiciria ati araguteithiriria kuona muoyo wa tene na tene muoyo wa tene na tene is the personal responsibility is yours and yours alone koguo ona time ya gutinda ati mukiagio mathaa meri mathaa matatu ri ona eno aguo mieherie tondu karumbeta kake kihuo mukiagio ri riu uguthie ngoro yaku inamite na muthio kahia na githe ndwathie kuhia karubeta kage huo make it short and precise iyo no kone argument icio make it short and precise tondu wariri thie straight to the point wiri atiriri kana okone handu haradi madi uge sorry ri uge sorry don't don't beat around the bush wanyita okone handu harabatara intervention iri hana batara intervention ya third party ere twethe mundu gitutiga no horo riku uhoro ucio hari habataraga wiki ugude mai ri kuda mai muthuri wanyita kuda mai na ndugegethia na ndukamerie ndugatue kuda mai na ndukamerie na ndukamatue aikara kandu nigetha ndukagerie kugweta kiugo gigutuma mwagio mathaa matano non stop tondu macio ni maringi macungagiriria bara macungagiriria irumi macungagiriria njino macungagiriria ona gucinurana na kunyararana nimo megutuma maundu macio makinye hau no he maundu aguo nawe kurora straight umarore umwire atiriri tutiragera njira iyo itha boy ndira ithu tirekatia tutikugereo ratha ni thacingana ni rucio ni ndirokira koguo ri ni kirengiuga ni atiriri maundu macio no tumarie rucio kiroko ona ko ni kuri tuthuri twakandiriri batikithikira kuga rukano taru manyita no ni hari we especially you we jugaga taru mundu muthuri we muthuri we thini wa mucio ucio we maundu taguo ku entertain waigua line iri okira ri exactly kuda mai kana ukimwire atiriri nie haura-ini yo ndireka atia ndikugera reke maundu macio tumarie rucio kiroko tondu haha ni wacunganagiriria riu gwikira na ruo
ruo rutathiraga ruo rutathiraga by the way argument icio na andu ina cia alafu on top of that ndakwira atiriri gwetha muoyo ri ugi gwetha muoyo ri is my personal responsibility ni ndi handu nyona nyina aburu akindeithiriria ati gwetha muoyo na ndekwiraga ona gwakinya ni kuhea ri nwe ka hea stiru na muoyo mwe na mwiri mweru na kwa Ngai ri hindi mweri ni kwiraga atiriri thiini wa mandiko ithirarikana meha ri he andu moririe Kristo makimwira mutumio wahiketio ni andu acio atano tatwire kure iguru ri agakorwe wao ni Kristo maroria itho akimera tigai wana kugutikanagia ku amugutire marriage counselors na mundu kivyake kugutire oingi kugutikanagia ikanirie kundu guku thi maundu ma guku thi umekire guku thi koguo ri gutire handu ati tugakorwa ati andu meranagia atiriri kuria matuini no rahituka hara wathi mwana wakwa Ngai mugocio ni nyina wa mburu na muthuri ni kuhiara hia ndatika muthuri ikurukio na gukuguo ni saitani tukaya mero koti mwere ukahia kwire no na mwiri ugakorwo naguo no gekathia na ukahia na mwiri ucio ri ugakorwo ari we because that's where your soul will be attached no anyita thini wa body yo njeru riu koguo ri gwetha muoyo muthuri uyu is a personal responsibility na nduri iko kahia na kirio tari utari mukenu you never udugahota kuheana gikeno nduri iko kahia na kirio tari riu koguo ri aba wethe gikeno na ngoigwa ndakwira atiriri ndakurie muthenya ungi atiriri muthuri aba witiri wega wanyita witiriti wega te uthikiriria hoya thi multitude kemumu awaiga kemumu we na kemumu nige ko gikwa kunyumba tu gikikio guo moigi uthia uthikiriria moigi ndwethe muoyo ndwang'anie naguo wambe we mwenyewe ri witiriti wega no coke nigetha uhote gutiriti acio angi wega nigetha uhote gutiriti mutumia waku wega utiriti ciana ciaku wega aciari aku aria maguthiurukiirie your brothers and sisters everyone else umatiriti wega tondu ndungiheana kirio utari nwanyita oko nduri na thayu Hiko kahea thayo. If you don't have laughter, you never give laughter. If you don't have peace, you never give peace. Wanyita. Rure no ginya wabe omathanie na indo icio. Na guciethani ndito muno. Wetha indo icio kiri uraheana. Wetha kiri uraheana. Ni horo koragwo wi murito muno by the way. Tondu ona ciugo ire ikorwo cie ciugo cia kanua. Ni kuri miro irimagirwo. Iticomokaga kanua ro uguo pua. Asa. Ni kuri miro ciekaga atia? Irimagirwo nigetha utuike ni guciheana. Koguo ri maundu maingi ni is all about you. We mwenyewe mbere nene. We katari we kana kairi tugagetagwo Njeri no anyita ambe mwenyewe ethe na eone nigetha amenye njira ni riku iria kugera njira ni no yo ni ndiratuikaniria ngone muoyo hathiri undu ungi tondu wa riri kai twagukira guku thi gwika atia kumatha muoyo atiko no undu ungi kono ndoge agwo twathi iko tugathie kugoca athiko no ndoge by the way koko kida gwetha muoyo wi mumathi wi ndungata wanyita wethe muoyo na wethane naguo uria kwagiriire na nikonaga atiriri Kristo arikia kana Ngai arikia gwika maundu make mothe ri tene ri hindi okuigwa ngikwira Ngai ndakunina thi ri na mengorie piuri na minine na nine nginya nyamu na mikunje na cokie nduma nwanyita na ciegegeiria ciaruko cia mai cokeri we cokere na kuria ari ri ni marakara tondu andu ona hindi yo by the way muthuri uyu ri no menye no rore nigetha wone thino ndikoragwo njega na kiunguraga ndikwendete ri ona tugi ona Ngai we mwenye ndendete Ngai tondu rore riri period ya mundu kumbwo ri ha mundu gwitwo Adamu na Hawa ri mombirwo ri na haha Nuhu okira ri Nuhu okira kaya takiri handu hanene no ngithikiriria ona andu matangiri aingi aca no Ngai neigaga matiramuthikiriria andu acio riu tuhana ou saino riaga nginya nyamu ino itagwo ngiria saino raria thaisi ndagiko Nuhu akire thabina tu na aria maingirie nio matigarire ri aria maingirie thabina ona tungigitara mangigitaro ni igana nyamuri cio ciari nyingi ukira andu no Nuhu na family yake batonyire ake mamura atiga pang'ang'a we muthuri wanokoragwo na ana muingi muno na wandi kire wathie na kuwa nyama coi maku eri nikio raka hau
we muthenya niki uraka ino ni thabina ni mugambo wa Ngai no menye namba nene ya rĩndĩu yakoragwo ĩ ndĩu tondũ nuhu nake nĩakoretwo adiscover kĩrĩa mĩthabibũ kũruga waini yes na hĩndĩ ĩyo matiamenyete gũthima alcoholic content matiamenyete manyua makarĩo makĩrigwo mũndũ akagwa nja Anu na gya kaza vile makiuga we nĩ njohi ĩrĩa ũranyuĩte mũthenya ũngĩ we marĩa rĩu mahĩtũkagĩra hau manyitanĩte meja cigĩrĩ we mũthee reke rĩu ũradiscover na nĩũrakĩrĩkĩria kũdiscover njohi haha gĩno nĩwe kamũhonokia athĩ tũhonokie kuma gĩirĩ we ngũmwĩra mũikare kũringana na ũrĩa Ngai endaga Ngai ũrĩkũ bari oro Ngai ũrĩkũ Maria rĩu throughout I'm telling you wakandu ũcio ona period ĩyo yarĩ ĩrĩkũ na Ngai nĩendaga kũnina thĩ rĩu ndakũria rĩu Caina ũrakaranga huhu na kĩrĩa na biribiri thaa ici no ũratindanĩra gũtirĩ nĩkaigua ndakwĩra we responsibility ya gwetha muone yaku hatirĩ mũndũ ũngĩ by the way ũtinda wĩhũmithĩtie na kũu atĩ na kũrĩa kũngĩ ĩka na weta kwenda kwa Ngai ũikare ũrĩa na nĩkaigua ndakwĩra atĩrĩrĩ Ngai we mwene rĩ kiria abataraga na nikio arakaraga tene muno ri abataraga horohio nanyita na riu thaa ici ri thaa icio ndatindanagira ati uguo muno tondu maundu mothe ni atunegerete so etereire o kamuthenya wa karumbeta nanyita tondu maundu mothe ni atwirite tene ri ndakoragwo erite maundu macio maundu macio na ona no guthoma mathomaga nanyita tondu nginegerwo ngari njeru kana yo ngari njeru ni mundu wambirie kumithoma kidogo kidogo nanyita no riu ri nginya moro weri ni okite guku tukamuonia uru tukamuhura kumutandika biũ na menya atĩrĩrĩ arĩa mahũraga Jesu rĩ na arĩa mamuhũrĩire mĩcumarĩ rĩ tondũ nĩ ehia rĩ ta magamũka hĩa nao koguo korwo nĩ ũrehia ehia biũ ũtarĩ na ngĩa rivathi tondũ kwa Ngai gũtirĩ kũrara nĩ kũheha gũtirĩ kana kũhiũha okorwo nĩ kwĩhia ehia biũ wehia biũ akorwo nĩ gũthinga tondũ rĩrĩ arĩa moragire Jesu rĩ taito yao metirwo atia oragani wanyita oragani ndiko metirwo kũrĩa kũngĩ njarĩ gũgakorwo aici na oragani na hũri ũhoro ũyũ na ici kogaga man's best friend nawe and you ugo ne kwĩia katia ya pio utaira ngia rivathi uratira gwataga teire tondu riu ri ta imagine ukioria mundu gwa Caitani umuria atiriri mbere ya muhite we ni tondu ni jugaga ona njara ndu ni moranagio uguo we ni kikira kurehire guku ukioria mundu kuga atiriri we ni kikira kurehire ukakura ni ndambire Jesu ni ndamuhũrĩire mĩcumari nawe ai ni no mutumia wene ndoire hau ni ndiari na maundu maingĩ kwa zawadi muthenya ũyũ ndiari na maundu maingĩ ukoya kai Caitani atakwĩra thawe mehia twaku ti tũingĩ mũno njera njiguaga mehia ona metagwo kĩabungwo matambũranaga na kĩrĩa wĩkĩte ũndũ ũrĩa wekire akorwo kĩ kĩũndũ kĩnene biũ wĩkĩte kĩũndũ kĩnene ũheagwo heshima kũu no mũici wa ngũkũ rĩu ta njĩra atĩrĩ arĩa mambire Kristo rĩ heshima ĩrĩa ĩngĩkorwo kuo ĩgakorwo ĩhana atĩa tũiguage atĩ nĩ mbũri ũraiyĩte atĩ niĩ thĩna wakwa niĩ ũrĩa mũnene watũma njũke gũkũ rĩ niĩ ndathire Rũraya ngĩhikio twĩkĩrĩkana nĩ kĩaregete ũhoro ũcio ngĩraga mũgoria we wekĩte atĩa niĩ nĩ niĩ ndoragire Kristo nĩ ndamũthecire na itimũ wa mbaru-inĩ ũcio akerwo na mũkoya ũndũ ũmwe mugayo ndo mwe ngegwa ndakwira atĩrĩrĩ okorwo nĩ kwĩhia rĩ wehia biũ tondũ angĩkorwo by the way ũcio nĩwe mũgakorwo nake
Ndigari ura mutuireire. Ura wa mwambire. Na na mamuhoraga iboko. Yes. Wewe uri ati we nigegire. Kaga ni ndamwanĩtie reke ngũteithie. Andu ndamuthire nginya ona ningi. Akaire ngĩhũgũra. Ewe. Aza ni ndaire mbia cia mũingĩ. Ni no CDF. Tene kũrĩa gwitũ nĩ kwarĩ na CDF. Rĩo ndarĩire. Mũndũ kĩbũnji marithiti. Mũndũ ũcio mwĩnake. Mwĩnake kũu. Yes. Ngoigua ndakwĩra atĩrĩrĩ. Gũtiarĩ atĩ magatuagĩrwo mbere atĩ arĩa mahete ihinda ya Jesu magatuĩrwo ihinda rĩmwe. Aca karumbeta kahuhwo rĩ. Judgment nĩ ya hĩndĩ ĩmwe. Biblia yugaga judgment nĩ ya hĩndĩ ĩmwe. Na nĩ kũramba kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo Armageddon. Mbara ĩrĩa nene mũno gatagatĩ ka mũcukani na kana andũ arĩa athingu. Wanyita? Acio rĩu twambe tuoyo ithuĩ. Tũtwarwo kũrĩa andũ ega makoragwo. Wanyita? Aya angĩ rĩu nĩ mũranagia mwe gwa caitani atĩrĩrĩ. We nĩ atĩa wekire? We nĩ atĩa wekire? Ndarĩire mbia cia andũ akũrũ. Niĩ no itoka igĩrĩ ndacenjirie hau cia mũtumia mũkũrũ warĩ hau. We nawe nĩkĩ wekire? Niĩ nĩ niĩ Judas we. Wangĩnjũria na niĩ Judas. Ndetia mũno kĩathĩ ndimĩro. Akĩnjũria na niĩ Judas. Otanjũĩ. Raini nĩ mo. Rumia raini ĩmwe. Tigana na maũndũ maya mangĩ. Ũhiũhe kana ũhore. Hatirĩ ũhoro wa hau gatagatĩ. Hatirĩ ũhoro wa kũrara. Kuna kitu kama hiyo. Rĩu we nĩ ũmenyaga mũgũikarania na Ngai waku na tuongire gũkũ gwetha muoyo. Ti mbia. Ti mbeca. Aca. Ti mbia. Angĩkorwo cigatũmaga muoyo. Ti mbia. Thiro atĩ no mbeca ũretha. Wĩraga nĩ muoyo ũreka atĩa ũrahang'ania naguo. Wĩrute gwĩkaga wega. Wĩrute gwĩkaga wega na gũikara ta ũrĩa Ngai endaga. It's as simple as that. Hatakĩrĩ maũndũ mangĩ maingĩ na kwanja hatikoragwo na kĩndũ gĩtagwo rocket science. No kwĩruta tu. Na nĩ ũĩ ũrĩa maũndũ marĩa Ngai endaga gũtirĩ mũndũ ũtoĩ. Na ngwĩraga atĩrĩrĩ. Ndũkanathinda ũgĩtũhenia na ũhoro wa gũthiĩ kanitha. Gũthiĩ kanitha ĩgagũtwara kwa Ngai ona gũtigakorwo na denomination. Wĩiguage tent ĩrĩa nĩ ya kũrinũ. Atĩ wandaro nĩ ũhoro ya ĩtagwo rũrũko. Kana religion. Wĩiguage Ithĩramu nĩo mambire gũtuĩrwo. Kĩndũ ta kĩu. Kĩndũ ta kĩu. Oya raini ĩno ĩmwe tondũ it is there in black and white ũrĩa twĩragwo waikara ũrĩa Ngai atarenda rĩ we na magui na arogi na ici atunyani na acio mahũraga ũhoro ũcio mwakona kũu nja kũhagarania magego kũrĩkũ mũgakorwo harĩa mayone ũkĩharũrũkio kũrĩa ũnyitĩtwo nĩ caitani handũ onayo karigwo nĩ hakũnyita ndũrona thigari cia president harĩa inyitaga mũndũ agakira nacoke menye atĩrĩrĩ we nĩwe ũgakorwo wa mũthia caitani ĩni tũgĩkindĩrwo irima iriku ĩni ithuĩ twĩmũkĩra ũrĩa ũngĩ rĩ ona aikũrũka ũkamenya basi rĩu nĩ kaenda oya mũndũ wa mũico rĩ akĩharũrũkia rĩ Mũraika Mikaeli rĩ na mũraika Gabrieli rĩ acio nĩo makamũtindĩka na mũtĩ irima rĩhingo mũtũre kũmũheaga kũu nĩ mbutheri niĩ ndikwenda kũu atĩ tũranagie atĩ igua atĩ ũroria mũndũ we nawe nĩwe ũ reka ũtanjũĩria kĩrĩ niĩ hitira we nawe ũrĩ cinda ũkĩũrĩria ũtanjũĩ tũmoragire andũ aigana andũ mirioni 6 tu acio ciatũma njũke gũkũ nawe kaĩ we wanjũria niĩ ndĩ we wĩ ũ niĩ no mũtumia wakwa ndahũrĩte hingĩrĩ hau makĩhua karumbeta tũtaheranĩire tathiĩ ũkahĩre harĩa ũtingĩra andũ afwe ũtingĩhatĩkanĩra hagĩko nĩguo wengi tathiĩ ũkahĩre harĩa hitira maikaranie na Judasi arĩa mahũraga Jesu nyahunyu arĩa mahũraga Jesu nyahunyu no mamũthecire mbaru acio maikaranie hamwe
aya ngiri to ici to gitwa kunekerwo bio twarire mundu ka gukinyia kuraro githambia itoka mwena mukaguo kurumana wena kwere itoka ithamagio ni mundu na muka mukaguo arumite toci na magego ukinya arume toci na magego nigetha kwira atiri ndugathambie muno athambie muno ndakamenya ndakanoroke kumenya ito niguo cucu mukuru cio niguo irora muraruta miitu ino kahia Ndio kwaja kile arathambia ri kile arathambia mabiu ona ugi quantify kinyitithanio kinyitithanio hau arathambia ndio arathambia fiti nuthu unyiti uguo kuri athambije kuma haria nginya rugongo ruria akiribirira cia andu eri tu unyitithanitio uguo na ino arumite tocio utuko agaturite nawe ukahia wakinya kuguria mundu wenu mundu no ende tago Idi Amini to Idi Amini anyitire cucu wothe wa Idi akiwikia idio ni uceni ile ni Lake Victoria endo niguo hindi wetekiria kuma kumoganda na merite ati athie kumahe migunda ujire mundu tocio mwinake gwa caitani na wene gitoka mwathamirie na mukaguo thiri undu ungi munene aca uthambia gitoka ti na kiu riu no ihetia riria atumire karumbeta gake huo mugithambia na ndui riu mutigikire na mutirikire na ihinda ria kwirira tondu maria mangi mwekite ni mweririte ariwa na riu weka hau niho mwakorereirwo hau niho mwakorereirwo Ekaigua turagi ugakorwo hana atia karumbeta gakihuhu ugakorwo hana ukahobanirio hana atia kunu rugo gwita ukohobanirio mugithambia gitoka wacoka riu gekora mwira idamini akaigua ati we ni gitoka ngwa we toka hapa tutingira andu amwe we toka hapa Nitago mwenda zake Albert Gashero wa Maito. Yes. Ule pale basi. Arubaro itago ndaguteire. Na ni wega kumwira otenete atinda riu nike kugeria na thimu ndio kwa andu mehithagira ari angi anajua we kwamba by the way we ni wekire atia yari kanirie nawe no ari kanirie nake no nduri wa mwira aca ari o hau muigete oro uguo andu angi makoma memikora ni undu wa rebound ndio kaga mwetho rebound just in case kuria kungithie kuhingicane nikagia na soft landing na ni ugutiwekaniire kuria muru kamwita hau kiboko ani by the thiku ici ngoragwo ndi bice uru muno ni by the kwanja mathabari mani mundu ona ta mekunina mekunjura tari muthenya ungire wanjana kana ndia andu anyitire na thimu ndio utie ucokeria inge ucokeria thimu yako yakuru yathira mwaki inde na ucokeria anga mundu rimwe ni atuikaga bice ya ngai ona thimu yaku tikuga ndia mionire ni ndamionire no nguga ati nigetha ngucokerie ri thimu ikatia hora ikikihora hora no amenya riu mathaa maria ndoci gwika ati nguhurire riu nuona riu korwo ni gugitukire muno kuma uhoro ucio no amenya ugicoka ukinyuma mutwe anyway my love hana atia nie ndikoretwo ndikondire na uni ona ndarigagwo riu makai ona gikomo ndagiteaga mundu no gakimwira ona kondu ni magiteagwo aguteo kotero agicicio ino kono ndu aguteo we waguteana we ndu waguteo nya message ngikwandikagira ndagukwandikia ucokagia na karaini kamo kana kunjira thank you ona ti wega gukiria ngibai thaita cokanagire tondu riu njokete ni kwamukira message ta magana mano muthenya ingigatbi gucithie thuru guciti ku ona ti wega we tiko ndakwira wi sawa ndona nyara ta wadukanire na acia ngiriu nie angikono nyendete riu ngihana na acia ngi ni my love we wa mumwe my love ele bigo love ndako mageta maheni macio no ine baran ina agoka kamugurira tu bacon na ga sausage ine baran na kahua of course chocolate okay hotha it's been long
I've missed you a lot. Okay, thank you. Jana 10% ya taithi. Kola. Akari taneria. Agacoka gekatia. Agakura magatigana. Akora. Akora kuma wala tiko ona ndugicoke kinya message ciake. No ndio ikara gukimwikagia kamwe. Akora good morning, kamura good morning. Horucoke gekatia. Wakinya hau. Wakinya no wekire atia. Ni wano wamuteire tene. Ni wega kwira mundu o tene. Ukamwira ni ndekire atia. Mimi nilikusali, nikutupa, niliachana kitabu. Ni remove on mimi. Na ndekire kulia kwa nini ukamwira ndivyo hivyo tu na unajua hii climate si mzuri sana na mapenzi. Niliona tu badala ni kuwestia time. Nikaona tu ni move on. Ni move on. Yes. Ukamwira otene tethide wa kugeria na mathimo. Ugacoka mwira gaitumira cukire wiki ati umute. Yes. Tondo thiko ici baadhi andu ni mambo wanaga. Especially we ugituika ati mundu no gwitia. Thiko icio na andu ara mena cio matirenda gwitia. Ni ndu cio niguo uramakia. Nginya mundu wina kanyamu. Yes. Vio by the way. Mundu ena V8 bara. Agacoka ikara thi anywa matero. No raigua ukamuria kamada mugeko. Riu ni ndeto iri kundu nyua kiri uranyua ni ndeto iri kwambiria haha ndaka mundu agituraga hamwe ona muka veta gituraga ari umirire ukaigua kwira atiriri ndiratigeirie angi aria mena cia kuheana ndo kamurire kai kurathiri atia atire wira hau ruhi hiko ciothe njara ruhi matimenya kamatari hakiri cia kumenya mbeca itioneka goro ugu kana kona kaidia koria we angithondekera mbia ati agwite ciringi 50 ndio yako njitia nie atinda hau ati kirenda ke tuare haha no uthaka nini uthaka nini no awe na point we Toto awe twajiria mundu okana kanya mutu ka make up tu methaina kaigira kamera. What are you bringing to the table? No, acio ndega. Yes. Acio ndega. Acio ni meokwira biu, okwira wega. Akwire nginya utu akinyania. Mi sioni kama nitakuwa na kuona tena. I'm not able to go on with this. Madamu akimuli sasa kwa nini babe? Ukamwira unajua mimi nikishikwa naondokeaga. Naonaga wewe ni jinx. Nisakage mtu nashikwa naye. Anyitwa ni muka. Tena anyitwa mwone kile message. Ndiwa kamote. Tunaona ile message ni andike. Na timondo monyitete. Asa. Ndegeto miareza. It's an excuse. Yes. Unajua mimi sagai ukosea mayo. Ndio tusimame. Unajua mimi sagai ukosea mayo. Tayari ulikuwa ushamkosea. Unajua mimi sagai na sasa wewe na yeye nilikwambia I told you. Hizo message kuniandikiaga message nikwambia ukome. Ukiniandikia ama message hapo. Atire message arandikete ati ko twika ati ninyo nene mundu. Ono thimu yake higitwo nginya na kigokora. Tire mundu ronire. No ni kuboeka tu. Yes. Ni save sijui nini ni okole akajekera kati tunaenda sijui nini ati hizi nywele zangu sijui kucha zangu ati wamwigeria pesa akakwa hii haijatosha mpaka ya miguu kama ulia kaguthondeka kuginya maguru na kware Odide gire. Na ikwiraga ati babe kuna top ingine aki nimesimama hapa Roy Samu nimeona. Kuna top ingine nimeona hapa. Kali sana. Hiyo nikivaa hivi hata tukiwa na wewe utasikia poa. Wakamwambia ni how much? Wanasema ni 12. 12,000. 1200. Kwale kwenda. Kwa nini una pesa? Sio unastahili kota boyfriend yake. Makogole wekira goka konyona. Makogole. Oga garithia na waridi. Atizo na ukejera pesa irio rari nacio ri. Ni urahutherire ndio ndio. Na ndui let me tell you. Ndakwirira atirire haha ira. Ni kuri andu matuite ucio ni wira. Full time job. Ni career. Thiro kuona. Ikaraga nyumba tu. Ona konde guikara. Hata ka. Na nginya wira. Modo nginya wira. Kwira mugure nginya kabairo karia gakiria. Gato gago tuva doela. Kanini kaika nao. Kuna kiti kwa hapa kit. Itakuwa kiti. Kuna kiti kwa hapa. Makeup kit. Kuna makeup kit kwa hapa. Lakini nakwambia ni supu. Yes. Kai si darling unibaie. Inatoka ni pesa ngapi? Okay wakwira ni 700. Sawa. Kama ikeria cia ngiri. Akagura gatuva kau tuge akagura igana. Ndio wira.
Gatuba ni kaisi gigana. Magana kena ni commission. Ewe, ni commission. You tell me. Yes. Noko wenda gute. Ndagute. Dale kindu akikira. Ewira na nginya nyumba niwe woerera. Ewira na nginya nguo niwe woerera. Ewi na kwanja akuona ngona gucenjia wardrobe ati nigethe twarane nawe. Yes. Ati leo sasa unajua siwezi kuja kukuona mahali uko wewe na marafiki zako kama nimevaa hivi. Aida ati wardrobe ati ratwarana riu nawe. Yetha akimwikira thino wa V8 kana TX kana etagwo AMG. Ngari icio. Mataka ya macio. Nigetha ati agakorwo ni aratorana na kirathi kiu. Aracio makao maria hutu. Ona okwa na huko gogo ngiri. Things are that's smooth running. Ono gaira mundu wa mute. I don't know how rebound you rebound. Era mundu atiriri. Rebound aikaraga tu hau ukamenya wa mute ire. Kora mute tondu kora gitika hau hatake gitigia cia manigita gitiga ogwe theri. Reke gikara no nake muikare ni ramenya no mo display. Ena githiti kwenda igatiri ni ukamwira akure na gitigia cia mani gikarirwo ni ungi. Eura mombi aende. Toke akwende. Okora baithe kwegimari aginya gukira uria wi mucii. Ni ucio nugo makagia. Yes. Ginya mwetirie. Ora mucii kora yo kamutana kama. Wewe ndo mariaga. Ukira uria nyumba nyina ngari. Taruo muthe akorwo ati aria gikingi. Muthoni akaria ithatu. Ni marathia anga kwina adventure marathi. Turathi me ni saitani. Ono kiu kirathi tikirathimo kia Ngai ni gia saitani. Ko turathimetwo ii. Na gwetia. Egwa gwetia na hindi ngoro yaku ri. Ndwe kihuragira ndira. Ukiri wona mundu cia mundu tocio. Uri wona mundu tocio. Ndondo ndogerikana ndogu aigwita wasibadia na jira kana wasibadia na jira kare ndogu aigwita ndogerikana miaka ni mithi yangu wako athuri makodio ethina arume okoragwo wiki ati we imagine mimi can I tell you something and it is the truth. You know, you are a great woman and you are a great girl. We ni dem tu ambaye ako sawa lakini wacha nikwambie you are a blessing to me in disguise. Wacha nikwambie, let me tell you. Wacha nikwambie ever since by the way tulipatana, ever since we met, hata kwangu nimeona mapenzi imeanza kurudi. Anetwete kagia to set. Imagine, I mean the whole world to that man. I mean the whole world. I love to the moon, even to the moon and back. I love him to the moon and back. What? Where da? Bara ya kidogo bakiendelea. Kanyita ni irio guo ati mundu aye kwendia ukwira ati kuma mwana ati gwake ni kucoka kwenda ni mucoku uthira ithe ndenda gukuria kurutithia andu amwe ati ucokera ugicoka kumenya uria gwaikara ri yes. Ay, Dios, negado. Ay,